Wow. Tuoka, haya, tukirire. Mwirori wa Barothi wa Live TV we mwega. Waine wa umuthi ni muthenya wa Wednesday. Tucemanagia haha. Muthenya wa Wednesday niga tugota guteretanga na ndigikoragwo ndi wiki ni tukoragwo na Mr. Fred Kaura, director. Na nä tå gä ciraga maå ndå maingä må no to ma mä gå nda by the way tuona å ngä twenda handå tå ke twarie maå ndå maingä må no twä maå ndå maingä tå korwo tå tå gakira to mä gå nda twä andå maciä no mä gå nda å ngä tå kora kå rä a andå marathiä thoni na kä rä andå mangä kå he å horo nä wagete athuri kemenyithie nä wagete athuri magä gå twara å karaci mangä gå ikarä ra ndundu ithua rä u ngai å guo nä guo kå rä na nä twagä å ka hwainä wa å må thä na andå arä a makä rä gå kå nä ona kwä na Anastasia Mwangi kå rä a South Arabia, Nancy Njeri auga nä Njeri wa thä ka Anne Wanjikũ kå rä a Mombatha Shikwa Sabasaba rege sawa ona må ndå å gwä two Lucy Chege arä kå rä a Riyadh ĩni na andå a Riyadh na kå rä a kå ngä kå rä a Gulf njamä twä na Ngema Alice må thenya wa Friday mena thata ya ngoma na DJ wetagwo Mariau nä tågakorwo nao haha må thenya wa Friday andå a Gulf arä a må twä roragira Ngema Alice na thata ya ngoma må ngä mona må mere makinye Friday tene na matigacererwo nä getha tå hote gwä teretanga mä rä wa werå karibu sana må ndå gä twano wa werå nawe karibu sana na arä angä othe maratå join nä getha tå hote gå korwo tå gä teretanga hwainä wa å må thä so kwana atä mi niko chonjo turanitwo o thikå igä rä ithatå kuma itigana rä a må thenya wa Saturday na magatåranätwo kana tå twaranäte thikå icio cia gatagatä-inä na tũikarĩte na menya nä Sunday, Monday na Tuesday thikå ithatå peke yake imagine rĩu rĩ yes nĩ andũ kĩrĩa ndĩramera tuko live na kå rä a nĩgetha andũ aya matikae kuona karĩ gwĩtũrĩka tũtimenyeretie ũguo yes ndacokia ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Barothi wa Live TV na ndĩragatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ tũkinyanĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ ngĩkwĩra Barothi ihinda rĩrĩa twĩ ihinda-inĩ rĩa mogwati na nĩ ũkĩiguĩte ũrĩa gũthũkĩte no rĩrĩ nĩ tũrehoka Ngai tondũ na arĩa manehoka Ngai gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩa matiganĩria na nĩ tũrehokera nginya andũ aitũ ona bũrũri witũ ona thĩ ng'ima no twathiĩ na mbere kũmĩhoyanĩra tũkĩmĩhoyagĩra na tũramenya atĩ ũndũ wothe ũrĩ kĩambere ndũkĩrĩ mũthia atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia no tũrathiĩ na mbere tũgĩthaithaga Ngai tondũ rĩrĩa kwambia gũikara ũguo rĩ nĩ kũgĩaga kĩeha na wĩvu ĩno nĩ ĩrehete kĩeha thĩinĩ wa bũrũri witũ no ndĩramenya tondũ rĩu nginya thikũ ici nĩ tũkuhĩrĩirie mũno wakora mũrata ũroĩ na maũndũ macio mothe no ndĩragatha Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ Barothi nĩ ũndũ wa kĩ tondũ nĩ kũmenya ndĩramenya atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ tha cia Ngai citũkinyĩrĩire agatũthara nĩ igua gũtharwo Ngai nĩ atharaga andũ agatũthara ithuĩ hamwe na arĩa maratwĩrorera ti ũndũ wa gwĩka wega Barothi tũtirĩ ega mũno tũtirĩ athingu mũno no nĩ tha cia Ngai citũmĩte tũkorwo tũrĩ haha hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ kũmenya na nĩ ngũmbũragĩra o hĩndĩ ciothe twacemania atĩ one kũrĩa mocarĩ ICT thirũ ya gũtũgia tũrĩ ahehu number 2 kaburi tukũiyũra ciũrĩte nginya mũthenya ũmũthĩ Lang'ata no ĩrakomborithio no nĩrathiĩ na mbere na kwonjora nĩkĩo Lang'ata gũgĩtuĩka ndĩkĩihũraga ndataũkwo nĩ maũndũ macio mothe ngona Ngai wendo ũrĩa twendete naguo agatũma tũkinyanĩrie mũthenya ũmũthĩ agatũma tuone tũkinyanĩrie mweri wa 8 na toro ũguo Barothi nĩ tũkĩambĩrĩrie mwaka twarĩ na matanya ona ngwĩciria ũrĩa Ngai ũkĩte kũgegagia Ngai rĩmwe angĩkumbũrĩra kĩrĩa kũharĩrĩirie mbere ĩno na one no ũranwo nake number 2 no wende gũteng'era kana ũkome Ngai ũkanginyĩria mweri wa 8 reke ngome ũkinyĩrie mweri wa 8 ũkinye number 3 no ũkore ũranĩtwo na Ngai tondũ wahota gũthiĩ warĩ ndeto icio na arĩa maiyaga njata ngwĩciria nĩ moragia ndeto icio na hunjia na ndĩmũthikagĩria mũno tondũ mũkorwo na ũhoro wĩgiĩ njata kũhijackwo na maũndũ macio mothe maũndũ maku na ti maũndũ mothe Barothi mũndũ publicizaga ti maũndũ mothe ũthiaga kamera-inĩ ũkauga atĩ ũmũthĩ ndarĩ gĩtheri rũciũ ngarĩa chombo we ona tiga nĩ hĩndĩ niĩ ndĩretĩkĩrio gũka kamera-inĩ rĩ onawe nĩ ũĩ ndĩratũire ndehithĩte tondũ tũmũndũ tũingĩ twakwo nĩ nyendaga tũikare twĩ private simply because ndĩrĩ mũkegu njũĩ ahukia iroto maihũire kũrĩa online so no nginya ũkorwo wĩ very careful na kĩrĩa ũrauga kũrĩa tondũ ona he mũndũ oigire atĩrĩrĩ ti wathi wagũra indo cia nyũmba ũgoka ũgekĩra nĩkĩ tondũ mĩkora ĩrĩ o kũu
inakwanja riu ugacoka riu ringi igathiuruka igakwahe handu watarĩria gwaku niku no mothe ici niwe kira indo uguo ri wa mahe direction na mahe indo iria na nikio maita maingĩ na nĩ hinya wone ngĩoyaga selfie niĩ ndĩ nyũmba ndiendaga we wahota kuonia mĩkora exactly nginya maciendagia matokĩte uguo no kuoya maũbangagĩre budget ya nĩ njihũru ati nĩ moe gwĩ fridge nĩ moe kwĩna riko nĩ moe kwĩna itĩ nĩ wega andũ aitũ tũmenyerere macoka mona gĩtĩ kĩrĩkũ magakwandĩkagĩra mothe makona barothi enyika rĩ twĩna kamite tũngĩgĩra tũtongana rũciũ bas makara mai kampu gwaku ũgaikara ũkarũgama harĩa ngari-inĩ yaku na ũkehũra selfie makoiga ngai twagĩtonga mwaka ũyũ no wathira ũguo totongora ũrĩmwe mũndũ arabangĩra indo ciaku tu nĩ waciandĩka ciothe wagũra kĩratũ ũgoka ũgekĩra ũgĩ nĩ wa bata mũno na gũtuĩka ndũtongoragia na kĩrĩa gĩa bata mũno barothi nĩ atĩrĩrĩ maũndũ kwĩmenya na gũtaũkwo ti maũndũ mothe atĩ thaa ici kana nĩ mwahĩtania nĩ mwaharana na mwendo waku ũke ũtinde ũgĩtwenderia guoya na wandũ acio matinde gũkorwo magĩkũmĩrĩria ona ũhoro wĩgiĩ wendo rĩ ndĩrathiĩ ngĩ-discourage andũ gũposti mũno ũhoro wĩgiĩ wendo wao na endwa ao nĩkĩ tondũ nginya mwahĩtania andũ matikarigwo ũrĩa wapostaga mwĩna mbĩ wona mwahĩtania aya ugakoraga nikio muthingania atanekira ukekira gakuoti ka Bible makoiga ungiona uyu ambĩtie wikia tukuoti twa Bible na ndirega guposti mena mbĩ ti kwega ukaigua the Lord shall fight for me ukomenya atiriri acio warora mundu ucio ri ukona atiriri mundu ucio one ndararĩire no he kuoti ngĩkirwo he mundu ngĩkira kuoti iyo ikorwo fiu nĩ iratwara mũtũrĩre wake no he kuoti mundu ũngĩ ngĩkira agatengera kwa mundu ucio kipati na akarora ati nake apostite ati ona tigo guo ona he kuoti ũngĩkira wambie gũtũmĩrĩria na ndũratũmagĩrĩria tene by the way sure wĩona mundu wakumĩrĩrio mũthenya kũrathiria ati ona posti ũmĩrĩria karagerera marĩkũ we atarĩ ũgwati andũ mamenyerere mũno yes na nĩ wega kũhithaga sometimes identity na ona ti wega mwendwa waku akorwo nĩ mũhĩtanĩtie amenyage kĩrĩa ũrapost atĩ wa post ile akahota gũgũthoma akahota gũtarũ he kanda yatũraga iho ya thimũ ĩrore mũtumia kĩrĩte kĩ status inĩ harĩ ari barori yoka nĩ mahĩtanĩtie mũthigwa gũtika mũndũ nĩje mũndũ nĩ mũhĩtanĩtie na mũgatigana no akanjia tũrĩ akona kamũrika mwizi akanjia ta save namba ĩno tarora nĩ kĩandĩkĩte status inĩ tarora ekĩrĩte mbica ĩrĩkũ Facebook taingĩra ngarora ngona nĩ anĩganĩra rĩu akanjia rũciũ ningĩ agoka kĩndũ kĩa mbere angeithia rehe thimũ social media ni pressure my friend and that's why urakora rĩrĩ andũ aingĩ nĩ tũmana ihinda na nĩ ũgeithirio nĩ Rachel Ngigi ndagitheka mũno ajira handũ mwacamanirie mũkĩrekondi no nĩ mũrata nĩ ũmenyaga arata arĩa andũ maceraga nao Rachel Ngigi rĩ na Jiani rĩ nĩ arata akwa mũno na nĩ mwe ya kapu iria andũ mayaga mũno tũmana ihinda rĩega mũno na manjĩra ndamenya nĩ ngũka na makĩnja ndĩ kũgeithie na atatĩka maũndũ macio twarĩrie maũndũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre by the way tũkwaragia maũndũ ma mũtũrĩre maũndũ maingĩ mũno na twari ũhoro wĩgiĩ pressure ĩrĩa ĩna aini pressure ĩrĩa ĩna media personality pressure rĩrĩ ya gũikara ũrĩa andũ marenda na ngwĩre atĩrĩ hĩndĩ tũkarĩ publicize maũndũ tarũ kũrĩ mũndũ ũgũrakia na kauga mũtikana ngwete indo ciakwa ndikwenda mũkanĩrĩra na ithuĩ ona matwĩra rĩ tũkaeka ũndũ ũcio confidential na ndĩkwĩre atĩrĩ nginya arĩa matwĩra agĩkorwo hihi wagũra kĩa ntũhũthagĩra na kahikorwo wanarega kũgũra kĩa na ithuĩ ũgĩciria tũgakwanĩrĩra watwĩra nĩ tũhithaga tondũ andũ nao matikĩhanaine ndũkĩoe hatarũ he mũndũ mũtũhũragĩra no nginya tũmũtambũrithie ndũ mũĩ nĩ marata ithuĩ marata mwega mũno tondũ mũndũ nĩ ere character yake ũguo atĩrĩrĩ pressure nĩ yatũma andũ maikarage rĩrĩ andũ mathiĩ gũbora na andũ maikarage mĩtũrĩre tarĩ yao nĩ ũndũ wa ma-pressure ma social media ma-pressure ma mwendwa we na mwendwa waku no nginya ũtuonie ona nini ndangĩrwo aya matinda makĩnja ndĩmuonie kĩrĩa when the red come ngamera horerai hĩndĩ ngatua gũthiĩ vacation ndambire gũthiĩ mweri wena
ona hĩndĩ ĩyo tũgĩaka nĩndarikana he nyamũ twendaga gũtwĩka atĩ na rĩrĩa tũkĩaga gũ-provoke ndakaya kũririkana rĩ rĩu nĩguo tũkuga atĩrĩ vacation ĩyo rĩ tũkĩmĩbanga wega tũkiuga rĩrĩ ĩgakorwo tũtikwanĩra nĩrĩ tondũ tũrĩ ũguo tũtirenda kwanĩra maũndũ maitũ tũtikuga nĩ yarĩ tũtikuga by the way natuwega kũgweta ona mũndũ waku tiwega kũikara ũkĩmũpromisaga menya nokire nginya ihinda rĩu rĩkinye no nĩ ũgĩikara ũkĩmũpromisaga ndege ona ko mũtikahaimba mũndũrũme nĩguo ũkamwĩra nginya itirĩ na goro kĩrĩa Wilson ũkũingĩra na nginya ũkamwĩra ngiri ndwendethie gũthuthuria andũ aya mendaga ciugo ironekana tarĩ possible ũgĩikara ũkĩmwendagĩria guo no ũgĩikara ũkĩmwĩraga reke ngwĩre niĩ ndĩrenda wĩikare ta kĩrĩa wĩikare ta boss lady niĩ ndĩrenda wĩikare atĩ andũ othe wona makuona makamenya mũndũ ũcio nĩ mũndũ no wona makuona nginya ũgĩtiega ũgĩkinya ũgĩcomoka ũguo ngari ĩrĩa ya kĩrĩa nĩhe ngari umaga ũguo andikondera he ngari ũnyita ũkambia kũmwĩra ndĩrenda gũkũrĩra yaku ũkiuma ũroma baba kũnyita handũ wega nĩgetha ũkinye na tiĩrĩa nyitaga handũ no nĩ kũcomoka aracomoka arabu ũkiuma ũrĩa wakinya mwanyita ũikara ũkĩmwendagĩria ũguo no rĩu nĩgetha rĩu mũndũ enda ũguo mũndũ akagũra high heel agũra high heel ũkamwĩra ĩno ndĩrakũrehe tondũ nĩ yakuma ngari nĩ yakuma ngari tondũ ngari ũndũ ũngĩ mena iratũ flat no nginya umene na high heel ũndũ wa gũkinya ũguo atĩ ngari flat nĩ iratũ flat ngari nene na heel ayita orosi rĩu wega maũndũ macio maingĩ ti ũtino ũkĩmũpromise nĩgetha kũ-avoid rĩrĩ no he kaũndũ wahutia ndera-inĩ no nĩndagereirie tondũ wa rĩrĩ nĩ wa ngari ici cia gũkuka ndera mũndũ mbathi ĩrĩa itũ ya wĩra ĩrĩa haica by the way mbathi wahaimbaga no agĩthiĩ na mbathi bata nĩ kĩndũ aranyitaga nĩ kĩndũ aracuka ti kuma rĩu atumia tikũmuonera no nĩ wega athuri tũmwendete mũno atumia nĩ wega athuri mũgatiga gũ-promise andũ a indo nyingĩ indo itaraereweka ona onokorwo ndegũthuthuria he maũndũ aroraga akona we wĩ kũraihu mũno no ũrĩa eciragia no he kĩndũ ũngĩmwĩra ona it's possible tarĩu ũngĩmwĩra nĩ ũkamũgũra mũgũnda it's possible ona nĩ wega tarĩu ũke ũthiĩ nake kũrĩa matu thiũrũrũke mwĩre hutia bacon ĩyo thiĩ harĩa kĩanda hutia no ĩngĩ hĩndĩ ĩyo we nĩ mũthuri ũramenya ũthire kũgũra yaku no ũkamwĩra atĩ abu rĩ ũkamwĩtia indo ciake ndũmĩra passport na pini ndũmĩra kĩbandĩ ndĩrakĩcigĩre baba tiga kuoya gacĩra kau abu rĩ akinya handũ rĩ ũkamwĩra title no iroima by the way harĩa wamwĩtĩri passport na pin rĩ ndĩna kĩcigĩre na kĩbandĩ rĩ no ũrĩ ũrathiĩ na mbere kũnokoria ũndũ ũcio no ndĩraigua ngĩhatĩrĩrĩka nacio no akwĩre kande gwĩka ũguo yakuhaga kĩrĩtu ngwĩciria kĩrĩa kũingĩra box ĩkĩmwĩra nĩtũrathiĩ thabarĩ ndĩrenda gũgũtwara tour kumbe tour tondũ ithuĩ tũtwarana na site visit free andũ nĩmagĩũkana magĩcunda site visit nĩ free rĩu nĩkĩndakwĩra ĩni tiga gũkwarĩra tũcio mũno haha tondũ nĩ ũndũ tuonete site visit yarĩ free no na Amani Gardens kĩmũtĩ-inĩ bro tũkorwo ya kandenge ya Dubai na nĩ bado nĩ harĩ mũthĩki atwarĩ ya mbera kana kĩrĩkũ asa kĩmũgũnda Amani Gardens rĩ haha kagwo rĩ ithe hatirĩ na nyũmba ĩyo nĩ ĩrarĩkĩra 4 bedroom ithe hatirĩ kĩmũtĩ kĩ hau andũ akwa tũma kũrĩa kĩanda Amani Gardens Masiga Plains tũgĩũka gũkũ twarĩkĩire megũka magaikara thĩ na magatambũrũkia magũrũ marĩage story na ithuĩ tũrecia nĩ customer very potential tondũ mokĩra mũndũ wake kumbe nĩ kũhĩtania mahĩtanĩtie moka gũthondekera ndeto ciao cia thigo ndakwĩra ithuĩ tũraigaga cuhĩti ũguo tũrendia twĩra andũ potential nginya hĩndĩ ĩyo kwanja ndika tondũ ndarĩ nao kĩanda plains na rũgongo ndiamarĩirie makinyithagia bacon kanyaga hata venye tunataka kushikanisha mbili kanyaga bacon muone ule hii ndio 50 by 100 saidi hii itakuwa 100 saidi hii nyingine itakuwa 100 ama mnataka 200 by 50 ũguo nĩ wega maita angĩ marokire wabici na matirĩ marathiĩ no dress mari mathi tawara mathi no igua nĩ tuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ atumia nĩtũmendete mũno na maita maingĩ arũme
he undu ungienda gwika tondu jirani ni arekire no wone nduri ina position thio hoya notice cia jirani ati murekire ki copy paste riu uria ni gwika arekire we ni kwiranira na ndugaticio gweteneri kwanja ugataima birthday yale ya last week ri wa promise week after birthday ya promise after birthday tondu onge promise birthday urete gukinya we no wona thina so o promise after birthday niketho mwirage birthday yaku ni yari no getio nduraririkana uria twikaga ri ithuiri birthday ni joy birthday ginya cia office cia rutia wira na most ni cia handu ciukanaga cikana kaciranyitana hindo no gujuga ni muthenya ni hindi na matika njuge juga ni hindi ya kuhinga na kiria ni kirathiaga oya atire thina kaino mwehokeku yes uru choma yake tijo yake uriire ogu mwega tukamakaru we no ngeiru tuega riri sorry rĩu tuega o publicize no amera nĩguo njĩkagwo yakwa ta rĩu yakwa yoka 4th January no reke ngwĩre Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mũgarũrania Ngai araheire January July ni yakwa koragwo January 4 rĩu ni January 4 tugakorwo twĩki tam 1 tam 2 tam 3 tugakorwo tam 3 ũthiĩre Ngai twĩ January ya gũcokia ciana thukuru wĩthĩ njega mũno ĩkũra ni January no nginya celebrate celebrate birthday inyo mutira mukeje ate muthiki kuri kiheo to ni January 4 na ni marajigwa the reason no fear selling au no wega ku clarify tu getiriri arumo mutikae kuhingicwo and then no thiku cia andu ana mathukumite sometimes no wega gwika opposite to treat tutingethura gutreatwo by the way yes tingethura akone tu weo ri ona haririria vacation riha yes ona kaba ujetagie mbeca icio tuima vacation no turihire riu ndambia kuona kacira kau ugerete to he andu uramatetagira muno riu tone ni chairman wa Boy Child ndona kai ngomba ukuhe vice chairman tathira mbere na kiki na no wega ndari atumia haha he hindiri kinyaga kiria gikagwo ni athurire because we are used to kumaria kekadia ku highlight how kejoka thutha hanini he hindiri kinyaga mundu tu ni mwanyitanire ri na no wokoretwo tegokoretwo miaka 5 kana miaka 7 ri no wokoretwo gibandikira kindu yes yes he muthuru wa njiri nginya yambirie ri mwero arithi nigetha ona mutumia wake no agaramikie yakirwo rithia kiuga ndangihota kuma hari ari na mbia ciake cie bengi ajitha mbeca cie bengi na ndangihota kuma hari ari ugwe kwatia asema na kumukua ala kugero okayora ndagitari cia anja cia ndaikue othie tuwikire pi to muthuri athuri acio abu ni aria matangihena pini ithiti akora hem na tuyaga by the kuheana kapini ona ko ni wene ke gado motiro ke dirika ni hora muthuri ucio tabu twetera ka tone ka ni agathi no from me what I can see marokire kumbe hado hakumuhe dawa cia kiria mwire ture hado hakumuhe dawa ni getha ukire tene ri amuhe dawa cia toro sasa bado ase divi tero kire idano maito no mo de gloria cio maito no murathi ati kare thaa cigana ndari ho atiri ciete gwakia asa fafa ni thaa kiria ni thaa ithano cio ati ya iki uta atana njita ndamenya mothe onde abiria na by the way muthuri ucio ahurĩrwo thimũ na akorwo nginya rĩu tu athia kũithe ndarĩ rĩu rĩ CEO kati so kati na harĩa ũguo tũkũrĩganĩire tushughulikire rĩu rĩ ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ wega tu advise atumia ũngĩkenda mũthuri waku atuĩke serious na muthuri waku na ndageciria uhoro wa bara muthuri waku inuke thaa 10 muthuri waku oke akuite na ni kuri tofauti ya kuinuka tene na kuinuka akuite yes na gutiri andu mendaga mundu inuke akuite ta atumia ona ngiinuka tene na nduri kindu ukuite iyo na no ko ni gutigite ngiri ta 5 rucini you are nothing so
thiri ĩrĩa ĩhana nene na thiri ĩno ndĩrenda kũhe atumia ũngĩkenda mũthuri waku ainũkage akuĩte ũngĩkenda mũthuri waku ainũkage tene ũngĩkenda mũthuri waku akwĩrĩre maũndũ maingĩ nginya vacation ta icio kaigua vacation yekĩrwo mweri wena vacation yekĩrwo mweri wenana I mean nginya rĩrĩa gũtarĩ mbeca no araslot ona okorwo ndĩrathiĩ at least nĩ aragweta gũtirĩ kĩndũ kĩega wĩ mũthuri ta gũikara ũkĩgweta maũndũ nginya mangĩ unbelievable ũkũiga na nĩkĩ nyina wanga niĩ ndĩreciria gacuĩrĩ nyonire hau no ngũgũrĩre ka ngiri kĩndũ 25 nona gĩkeno kĩu ona okorwo kũmũtigĩte mũrakaru heto maũndũ kona twacenjia kiumia kĩu ndũbatara mũndũ ndabatara gacenjerio kĩgia atĩ thikũ nyingĩ kiumia kĩmwe gĩkĩ ningĩ ũgebanga but anyway thiri icio nĩ ngũmũhe oro rĩu ikarayo hau tips icio nĩ ngũhe atumia kĩrĩa kĩngĩtũma mũthuri waku wa mbere namba 1 ndakoimenja namba 2 ainũke tene no kĩakuĩte ikarayo hau yes so we thank God niĩ ndĩ mũgima ndakĩratha Ngai niĩ tunanĩte naye nĩ twaragia by the way rĩu rĩ yes mambo iko chonjo and we thank God nginya hau tũkinyĩte nĩ Ngai na andũ twamba kũmathuka atĩ ũguo tondũ rĩu tũtikorwo twĩrĩganĩte tũtikorwo twĩrĩganĩte ningĩ kwĩna ma pressure maingĩ mũno tũgũtoka twĩna ma depression maingĩ mũno andũ maragerera na tũracokeria nginya mbe njokere ngatho arĩa othe matwĩhokete na thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka kũigithia hamwe na ithuĩ na kũigithia na Golden Dream Land Properties Limited njĩtagwo Fred Kahũra director Golden Dream na ithuĩ tũrĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari na kana tũrĩ registered legally ũhoro wĩgiĩ kwendia mĩgũnda kwa kambuni ya Golden Dream is a registered company for buying and selling properties na it is a real estate company koguo maũndũ macio mothe na mĩtaratara yothe tũkĩrũmĩrĩire na ithuĩ tũkorwo tukiuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai no ũkoragwo arĩ gĩtugĩ gitũ nĩwe tũkorwo tũigĩte mbere na nĩwe tũkorwo twĩhokete gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe and kĩrĩa gĩatũmire Golden Dream ĩkorwo ĩ haha na kĩrĩa gĩatũma tũkorwo tuonaga hĩndĩ ciothe nginya twĩra barothi we are here to bring sanity twĩ haha gũkorwo tũkĩrehe soberness na ũhoro wĩgiĩ kũrehe order thĩinĩ wa industry na mĩgũnda tondũ andũ nĩ agurarie directly and indirectly na mũndũ akorwo nĩ atunyirwo nĩ andũ ao mũndũ akorwo nĩ atunyirwo nĩ andũ ehokete mũndũ akorwo nĩ atunyirwo nginya nĩ mũthuri wa kanitha na maũndũ macio mothe mũndũ nginya akorwo nĩ atunyirwo nĩ kambuni aigithĩtie akamĩhoka tarĩu njaragia hau ngaigua ndahenũkwo tondũ twerĩtwo tũgwakĩrwo nyũmba na mĩaka 10 rĩu rĩ maũndũ macio mothe Grace hau nĩ ĩthiĩ ĩkĩrathirĩra ndĩona nĩndete mũno Grace ambagia gũthirĩra hau no we nĩ wacokeirio na karĩ gũtanjĩra nĩ gũcokerio nĩ kũmwe na gũtunywo nĩ kũmwe tondũ we nĩ wacoke ndũngĩakĩnjĩria twĩke atĩ tũ celebrate tu kidogo cicokete ithuĩ ndĩwona tũgoti tũtũ nĩigire nyambe ciarĩ cia gũthiĩ ngiuga nyambe at least rĩrĩ ndikana wanotio mũthĩ twĩkĩrĩte mũciĩ ũndũ ũmwe tiganĩkaga ũngĩrora karĩa ĩno ĩ hakuhĩ kũhũthia ĩno ũngĩrora cati ĩno mahũa nĩ mamwe ona kĩrĩa ngiuma kĩa brown kĩratũ aja atũthi kwĩranĩte andũ meroho-inĩ nĩguo gũthiaga rĩu ngwĩciria ona ũrĩa ũrakũgũrĩra gacati kau nĩ ũrĩa ũrangũrĩra rĩ ngwĩciria yes rĩu rĩ koguo nĩ ũndũ wa tũgũkinyĩte ha gũtunywo sawa direct and indirect andũ arĩa tũrarĩria andũ agurarie especially kĩndũ gĩtagwo ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda nĩ kũrĩ mũndũ wĩroragĩra na ndĩmũcokeria tondũ nĩ kũrĩ mũndũ atwĩrĩte ndwaranĩte na inyuĩ ikinya gwa ikinya na aranjĩra atĩ tũtirĩ twehĩngĩca maũndũ marĩa twamĩrĩire kuma rĩrĩa tuonanire my brother nginya ũmũthĩ ũyũ na ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nawe gwĩtĩkĩra gũkorwo tũkĩrĩ hamwe toro ũguo it's not that I don't take it for granted and you know that we never take it for granted na tũgĩũka tũkĩnyitana ta andũ makũrĩire hamwe makũranĩte hamwe andũ marereirwo hamwe andũ marete thĩna hamwe na tũgĩtaũkwo mathĩna ma andũ aya tũrĩ hamwe so I also don't take it for granted I also thank you in a very big way and we appreciate you and you know that we always appreciate you na nĩ tũkwendete biũ kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina as Golden Dream na thengio kũrĩ andũ arĩa othe no maigithĩtie o gũtũigua tu na makaigithia tarĩu ona he mũthuri mũrata wakwa ndikũmũgweta rĩtwa ũrĩa aratũmire wagũrire mburoti igĩrĩ hwaĩ actually ona mbe imwe ndaciona gĩthaka gĩtũtanaingĩra rĩera-inĩ harĩ mũtumia nake ũkwendaga cia oigire kwamba kuoya igĩrĩ mũtumia ngũkuonetie haha nguonie thaa ici ũyũ oigire kwamba kuoya two plots confirmed
na ndamwikire details ciothe na kĩnja nĩ agũtũma ũguo ndĩrahoka tũkiuga tume haha kana by 3 cia ũtukũ nĩ ũkorwo atũmĩte na tũgacokia ngatho mũno to ũcio hena ũyũ wake mũgwete rĩtwa tigwa ndamenyeke tondũ no wa family ĩmwe eriri gũkũ bũrũri-inĩ ũcio haha ũguo rĩirwo nĩ iguĩte family kĩrĩa rĩu nĩ wa family ĩyo rĩu onake rĩ ciake nĩ kũrega ciregete gwĩka ũrĩa so no nĩ igwĩgwo iyo TV Barothi ona tũngĩrĩa kwaria maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ ũcio ti Ngai na andũ maigaga gũtirĩ Ngai atĩa na ndũkariganĩrwo namba nene ya andũ arĩa magũrĩte na ithuĩ ona matirĩ mona broti icio macionagĩra live matirĩ matũma andũ tũrũ nginya matirĩ andũ mangĩhota kwĩhoka mamatũme makone so tugacokia ngatho nginya kũrĩ Ngai na kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩra tondũ arĩrĩ nũĩ tiete Barothi we are the best na nĩjua ona kambuni ya Golden Dream tũkorwo itithio nĩ ithuĩ mũno nĩ tũkorwo itithio nĩ tondũ mũno ekire nginya wonja wake no rĩrĩ Ngai ũyũ tũnyitanĩtie rĩ nĩ kũigua andũ marĩ ũrũmwe Ngai nĩ akoragwo ho abatige rĩona bwarĩ njirũ niĩ njũragia ndĩ ũrĩkũ ũgakinyĩra ona ũcio agwetani kũmũgwetani ngingo ndĩmũite afu nona short code ĩno nĩ yaku na mbere nĩwamenya nĩ SMS namba ya station ĩrĩkũ Pekee utaramenya ndukamĩgwete tondũ andũ nĩ mamĩũĩ no yambĩtie na 2 na 0 rĩu cingĩ ndikobwe na station ĩmwe rĩu tũtigane na ũhoro ũcio akirire nacio ene mwarĩ ũguo noigua towe uyu Rome onake agerirwo ngero no ucio wa kugerire ngero tutigane na ndeto icio tondu nĩ ndienda wakuririkana ironda cia maundu mahĩtũku na werirwo mĩaka 10 wakirwo rĩu brother ona we ungihota atĩa ũrute kĩbaũ wetere mĩaka 10 kaĩ we mwenyewe ũtendaga kwĩyakĩra yani wendaga ũgaikara nyũmba ũthiĩ gũcokia andũ ironda-inĩ ndaririkana thimũ ĩrĩa ndahũrirwo nĩ madamu ũrĩa twĩ ngari nĩ tũrorete matu akiuga ithe arenda ona nĩo tu na mũndũ ũcio tondũ ithe nĩ egũkua nĩ pressure ya 600,000 tũtingĩenda na tũtikenda mũndũ agacokera kĩndũ ta kĩu no tũtireugĩra andũ arĩa angĩ othe ithuĩ tũraria ũhoro wa ithuĩ enyewe tũtingĩenda kũrĩria andũ tũtingĩenda andũ macoke hau magereirio a lot of people magaga nginya kũgũra mĩgũnda nĩ ũndũ wa ironda icio tondũ matiĩtĩkĩtie kwĩ mũndũ ũngĩmenderia kĩndũ genuine andũ arĩa othe no no ũcio ndakwĩra wĩgende kũgũra ithuĩ twekuoya igĩrĩ ũcio we mwenyewe nĩ anjĩrire aragũra nĩ ũndũ wakwa na specify Barothi ũmenye ndĩragũra nĩ ũndũ waku ironda iria ndĩ nacio cia mĩgũnda I wish nĩ ngũrekondaire so these people mena ironda nyingĩ mũno makĩria reke tũtangĩenda gũcokera the same mistakes irondo ici tũgacitaũkwo mũno makĩria ngwĩciria Ngai atũmire tũgerere hau nĩgetha andũ tũkahota kũmanyita na ngoro njarie tondũ reke ngwĩre Barothi kũringana ũrĩa ngwĩre andũ no maratunywo even today andũ no maratunywo nginya na nĩkĩo ndĩrerire andũ it's always good gũkorwo very keen ũragũra nao ndũkae kũrora ũrata hakinya nĩ mũgũnda hakinya nĩ tĩri ithe ti ciringi yaku ũraigĩrĩra ndũkae kũ-invest oro ũguo tarĩ mbeca ũrate ndĩratigiria hanini handũ hangĩ ti hanini tiga ndĩratuĩkire mũkari hanini ndĩroneka ngata ingĩtuthũra mbara ndingo ici ndonekire ta ingĩtuthũra mbara arabu niĩ ndarakara ndĩ mũru piũ no andũ arĩa ũru piũ twahanana niĩ ndigũka na mũcinga no ũrĩa ngũkahana nĩ magando ngomba kũnjerera njĩra ũgekaigĩta mũndũ ũcio gacai ndaikarĩre o hau tondũ reke ngwĩrĩrie ciringi yakwa kahora akorwo kwĩ mũndũ ũcĩvaga mbeca kuma ndĩ mũnini niĩ ngwĩraga ndanarĩma mbũri nĩ nĩmĩte ng'ombe nĩ nĩmĩte ngũkũ niĩ ndirĩ kĩndũ gĩtarĩ ndarĩma maitũ nĩoĩ nĩ njũĩ gũciva niĩ mandũngĩnjĩra kahũra ndekire ũguo mũthenya ũmwe ngũthekie he ndaigĩte M-Pesa Gĩthũrai ngaiga M-Pesa agent Equity agent cop kwa jirani ndĩ studio ndĩkĩgoco FM rĩ o rĩrĩ DJ Karizi aingĩra rĩ ũcio mũndũ wa wĩra Barothi Ngai ndũtũmana tũhingũrĩrwo ingĩmenya nĩ gwathũka ithuĩ tuoka twaiywo nĩ mĩkora na twatiga twahingĩrĩrio na customer
Nike kwire na nä wä rire athikä rä ria DJ nä we nä ingä ra na nyimbo ndä raigua nä maguta abu radio nä njå ru nä kå momä rä ria we nä å ramomä rä ria abu radio nä njå ru ndå rä andå acenjia rä rä må gambo tå tondå macio nä maå ndå makä maku niä rä ke kwire ma rä u gä thå ra injä two niä gä thå ra ireke ngwä rä nä niä njaragia experience ndiugaga gä thå ra-inä kä å ru ngäyä ndaigä te gabiacara na harä a ha nyanya nona harä a ha nyanya harä a rå gongo itwarie na madamu warä hau wa salon ngiuma hau ndoka ngĩiga haha kũingĩra Equity-inĩ ti kũingĩra Equity-inĩ kũingĩrĩra haha ũthiĩ Naivas ndaiga hau rĩ ndaigĩte hau stage na ngĩte nginya MCA tondũ he gatuka gakwa kangĩamomoririo hau onokorwo ti gakwa nĩ gũkombora ngĩtetera mwene gatikamomorwo MCA etagwo Buda etagwo atĩa ndiarikana ũrĩa etagwo na mũrĩ nginya thimũ na agĩũka rĩu rĩ niĩ rĩ njikaikarĩte rĩ madamu ũrĩa ndandĩkĩte rĩ aikĩtio niĩ ndiamenyaga aikĩtio nĩ my friend madamu ndandĩkĩte rũcinĩ rũmwe rĩ ngĩhũrirwo nĩ bengi tondũ ndina agent kũu bengi ngĩrwo ĩhĩ mũirĩtu waku ndarĩ araingĩ gũthiĩ gatuka-inĩ marĩ rĩtu erĩ nduka ĩmwe yarĩ nja na ĩmwe yarĩ bengi ndarĩ investor ndukanyone ũguo haya ngĩthiĩ sister yake nĩ arĩ na M-Pesa onake ngĩmũkora akĩrĩra ngĩũria Ngai ndathi kũmwarĩria no maithori araita reke ndaci ngĩtukanĩrwo akĩnjĩra ma sister akwa nĩ akuire ngĩigua ũru mama ngĩthĩna rĩu rĩ bengi gũtina hingũru chance andũ nĩ moĩ kuonaga chance ka agents harĩa bengi the process ngĩgĩthiĩ ngĩkora kuma na nginya ciĩtagwo ndũ reci kwĩ mbeca itaronekana ũrĩa ũrarĩho nĩ akuire ũkũguta ũru ũkũrĩhia ũ gũtirĩ ngĩte mbeca hau ngĩthiĩ gatuka-inĩ mũirĩtu ndandĩkĩte mũikamba ũyũ ũngĩ arĩ mũgĩkũyũ ũrĩa arĩ mũikamba we wa nduka ya nja ngĩkora kwĩna reci ya ngiri 90 irĩke ngwĩre nĩ ũndũ wa mang'ũrĩ marĩa ndarĩ namo ndanyitire mbeca iria ciothe ciarĩ burũti ngĩgũra ngari kiuga ndigũtongia gĩkora ndĩrathiĩ magũrũ na ĩra ngari waitha niĩ ndateire ngiri 350 niĩ ũmũthĩ ona ũngĩnjĩra ndute wĩra wa M-Pesa kĩrĩ kũigĩra mĩkora mbeca rĩndĩ we ona kaba ngũre nyamũ ta ĩno ndĩmĩonage niĩ rĩu rĩ Ngai imagine atĩrĩrĩ mama mabiũ ta rĩu andũ aya makonga nĩ nĩ maigithĩtie na ithuĩ we nĩ we ĩngĩ marĩ hau angĩ ngiri 25 angĩ ngiri 20 makagũra mũndũ acoke na itũbeca tũ nginya twakinya ngiri 200 agũra kĩya gũkũ acoke tũmũtunye I mean it is not even fair na arĩa matunyanĩte to nginya no maratwĩrorera nginya arĩa mena makambuni no maratwĩrorera he mũndũ athiĩ akĩrũgarũga nginya thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkwaragia ma mũtũrĩre ndauga atĩrĩrĩ if you are genuine ndũcitikina mũndũ ũcio rĩ muone harĩa mũgũitanĩrĩra show me nĩkĩigua show me your friends na nĩ rĩu nĩ ũĩ nĩ ona ũngĩka office ta rĩu rĩrĩa tũkinye tũkĩmenyana ndakũigĩre maũndũ mothe mathĩ-inĩ nĩũĩ ndirĩ na bia atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa ungumania na nĩ wega nĩ kũgweta hau reke njĩre andũ tũkĩmenyana na kahũra ndamwĩrire ndendagia buroti cia goro ngĩmwĩra aca ndĩrenda mũndũ wĩna tũburoti twa raithi na ti mũndũ o wothe tondũ andũ aya ndathiaga kwendia icio cia goro makanja buroti othe tũburoti twa raithi no nĩ marĩ serious these people have invested with you people ngĩũka ngĩkwĩra atĩrĩrĩ no onokorwo kahũra nĩ ngũĩ rĩ ngũĩ wĩ media-inĩ nĩ ngũĩ na gũkũ nja no hakinya nĩ mũgũnda ndikũ igĩrĩa maratathi metha-inĩ ngĩthiĩ ona nĩkĩo wona maita maingĩ ona ũgĩthiĩ gwetha project nĩ ngũbuataga ngenda kũmenya ona njirani rĩ aroiga atĩa tondũ nĩkĩ ndoka kũrehera andũ manjĩhokire nĩ kũnyona online matinjũĩ manjũĩ online andũ acio ndaga kũmaverifyra atĩ ingĩkwaciua kĩndũ kĩu nĩ genuine ona ũngĩaga gwĩka due diligence personally njikĩte mũgũnda ũcio wothe due diligence nĩkĩ tondũ ndiroka kũbahatisha ndoka gũkwĩrĩra kĩndũ rĩngĩ ũhota kwaga mũndũ ũga gũkĩona wanyita so nĩ wega andũ matige gũthaka na hakiri cia andũ kahura nĩ majimbe icio ndaiyirwo nĩ mĩkora ũrĩa ndaturirwo rĩ nĩ gũte ngiri 350 rĩ na waiywo agency nĩ tofauti ndahingire wĩra ũcio completely na ndainvestĩte na mbeca nginya kũngĩ nĩ mũndũ nĩ ruta good will rĩu imagine ruo rũu ruothe rĩu mũkora ũrĩa wanjire rĩ na mũndũ ũkũrega kũheana title rĩ tofauti nĩ people stop gambling na andũ please tigai gũthiĩ na mbere na kũrumũra ironda ici tondũ gũtirĩ na ihenya rĩ and I don't know andũ mara compete ũhoro wa mĩgũnda magĩthiĩ kũ by the way nĩ ndĩreyũria do you know na we nĩ ũĩ do you know ta rĩu ona nĩ wĩtagwo nĩ kambuni nyingĩ mũno but usually pull back tondũ wa rĩrĩ
ndugire go tarnish image yaku ndu akirute ko mbeca korwo ni mbeca ri turebatara ri itoro nginya kuri mundu ngiranjirete ati ndio tuka de director gwakwa nduike gwa Kenya tuige director gwake no mundu coke gwara arabata areciria korwo ni mbeca ri by the way ona tware we had good deals ona nginya umuthi uyu deal ni ciuka metha-ini no riri thamiri yaku tondu Ngai uri utungataga ri muoyo ri thamiri ye igakwira ca let me know ningiriri we mundu ya nkahura we are very young imagine wamete gutunya ndutha ici ukakura wina wina stress ni imagine uti kindu kwita ukura wina stress man wina miaka 71 na no urahurirwa thimu taito yakwa muhira mutikaruta Rohe ndokua arohe mundu raringire thia randikwo ka story keho nuria amaforete uma story gutiga utige kwari yo guona no ame ndina arata karundo mama ingirite ewe mona maundu maria matuturaga no kurire tondu no menya tokwendia tu niturata gukwo maundu maria mugereire niko tumucokagiria ngatho ona korwo tware kwari maundu maria mandu maingi korwo tware kwari horo ingi project mataro maya ni mabata muno nitha mugataguka gwatiriri nitha mwikana na twacenjia mugaturirikana by the way tondu ni roho ingigira mundu no riri akorwo tina cenjia twi media-ini I don't think that tondu na Ngai ura tutungata ni turire kaniro nake guti kindu kiega ni kwenda mogana metigirite Ngai ni kuri gutiga Ngai na kumenyana na Ngai no riri ingimenya Ngai atungata gwatia ingimenya ciringi yo yaku atuma atikirira abatarane ituri gutura thingatite kioneki kiu giaku ndakunengera na nikio muhora nginya thaa cigana tukoya thimu cia nikio wanaharwo nginya thite mucemani-ini era barothika wakegirwo ni andu aya utinda ukaya thimu cia utinda ukime tikwenda ni ngoro njarie na ya gutaukwo maundu maria mari kuo mari thina na ndimara atiriri tarwe mundu ndamuri atiriri ndukae kunguithia murimu wakwa urehe gwakwa I don't need ndirabatara minyonyo mingi ya gutinda ni ri njue kirathimo kia Ngai gituma guthuthanekia na ni ha undu mo njue baruthi there is one thing that I know na undu ucio ukorwo wiru ndina ruo muno to ni njue uria ndungatara ati customer wa gwakwa client wa gwakwa ndangeingira gwaku awezi tondu Ngai ni oi tugiukira atugaire ithuothe kiregi o mundu kiregi giake o mundu kiregi giake no riri atuthimite ithuothe na agatuhe chance ona angekwa muhingurite mirango ta ndawiria cia miti othe maronekera guku murango uyu wi haha rombago building rombago customer wako no wako na undu ungi njuge atiriri ati kiria twikite tuhetu ithuothe opportunity turi hamwe we no kumenya kana ni ugu crash opportunity o miuragange ni undu wa kindu tondu kwenda maame miuragange ni undu wa kindu gitagwo fame na followers ni kuri andu marahe ni following na he andu ndiraiguira tha ndiye barothi ukarigiriria atia ndina ruo na ndiramuhoera muno na ni andu aya tukoretwo twina uthini wa industry amemerekia na aini to tuthanagiriria ithuothe hamwe media personnel na maundu macio mothe andu aria monekaga kamera-ini na andu aria maiguikaga marendio-ini ni undu wa kuingiria maundu-ini mutoi ona ndanaigua gitara mundu ungi ahorirwo gathimo okerwo atiriri turi bungu ya kampuni ya kuuza majaba ukimwira atiriri andu acio ni moi oya tu horo wa mugunda ni atu ngu wathi kuingiria ni mbeca cia gutongoria nigetha tugacemania mwisho-ini mimi ndiraigua tha muno no riri no he kindu kimwe ndakurire trust the choice honest choice maundu ma maingi wonaga ukwegane maritu ti kahura ingihota atia kwihokeka riu ingihota kwihokeka mundu ingihota atia gukuna mita ucoke ati utume ciothe it is possible kwihokeka ni choice watu ito ni kwihokeka oivo ndu kwihokeka kurio kate kuri andu amatari hokeku so ukuingira hari ukwenda is a matter of choice na niguo kwiraga mbeca ici ndumagirwo kahura ciothe no ndie by the way ni andu igana mandumagira mbeca na thimu ino ona thimu ino ni ndumirwo mbeca cia Kamondo umuthi aya ni ndumirwo mbeca cia Kennedy uri ndirateithitie haha ndumirwo mbeca cia Jackson ni ndumirwo mbeca cia Migunda I mean uguo ni kuhota itari muhutu ndingihota guciruta na njuge ndinatumirwo gwetokete riri andu mandiko maugite atiriri na maragi horo ingi kuheana
maragi horo gikoheana na ngaigwe egwa gatiriri thina maduka macio ndarikane kukwira ati ndiramandikite haha juice kamera tumehana gukonda kwara maduka macio ni mariku ngaigwite atiriri ati ingibatara ni kuria ri ndingikuhoya rutha akahaukia ndakauga atiriri ati aragi horo igucokia ngatho ni horo igucokia njokagiria ngatho mahindini mari mothe na indo ciaku na kire gothe nguhete tondu ona ingihota ndingikwira ingibatara ng'ombe yaku ri ndingikwira tondu nyamu icio ciothe ciri githaka-ini ni ciakwa no nyita koguo ri thina wa maundu maria turi namo kana maundu maria mari kuo ri uhoro wigie kwihokeka no uhoro wigie gukorwo ati taru ni ndingikoma toro ndinde ati horo thianga ni atumirwo ona tiwe unjiraga. By the way, ona urona thimu ni tukana nati ene ni kinya ni gutumagira mbia na ndikuarati yothe ni gutumitira ndio gutumira message no ciye nawe niki tondu ndirutite atiriri umuthi ukahura no ngikura wi billionaire ri na mbeca iria nyingi ni ciene ri no icio ni ta mai ni ta mai ugukura wi billionaire ni sawa na guku turi witagwo billionaire no wakua ri no ni kaundu karia tautia twiki highlight muno ndironire so urari mutongu utungati waku kuri andu maraitaga rithori nawe ndungirugama gukaga utumo he mutumia na ona ndarika he monyu mahurire kauga no wendi kwenda uka highlight muno mwene ndakamenye no riri ni kuri mathina kahura andu marigeragira ni undu wa kuria kindu kiene ni kuri ndwari iri ikoraga andu specific ni undu wa kuria niki tondu mundu uria waria kindu giake ri ni unaga iru na ageta ngai na agaita maithori ni uko na maithori macio makirite ginya kurumwo ni mundu na ngai na hana ho tugaga agikorwo biu wi mwana wa mbere ndio watigirwo mugunda ni mamu wanyu na to tamihuthie tukiari horo wigi succession no watigirwo mugunda ni baba wanyu ugaye ciana cianyu ukimatunya please menya we kiundu kiria gukora na generation yaku we thire mamutiro. Number 2 aiko we hau we anko he ciana ciururaga street-ini ciguaga heho tondu brother yaku riri akuire mwigatire mutumia wake mukimwira guku gutiri gai angiona indo cia thi gutiri mundu thiaga nacio itho gutiri mundu uri wathi kwirima inene ukirona mundu uri wanageria muno no gucinwo na mwaki no gutungiuga acinwo na ngo nyingi ukira uri ungi no irima-ini tuiganagira rimwe itu na mundu umwe itakuriganirwo ni kuona andu amaherithagia atumia ndigwa tondu tariu hindi atwathiete kuguria Virginia kia mbere ri nditona utire hena kaundu wiyande karagwetanio na uguo nigaturia rais kwari na thina tondu kia kiu atwikaga riri uria uratwenderia ri ni ici cia cirago cia riri cia ranch ona iria cia ikundi ciari cia ikundi riu gunda yo ri ni aheanagirwo kibaroti mundu agoka akamenya kia kiu ni kia mutumia wa ndigwa akaiya baroti ya mutumia wa ndigwa na oya baroti ri ile tiwe original ona tondu nyamũ nyingĩ cia ikundi icio ciaheanagirwo baroti uguo wina title tari na baroti ri nduri undu hana no anyita so riu ri twathie ho ri na Virginia ri tukiona andu atumia ri he undu ungiona mundu oka ngithithimuko ngiuga pana hahe no nginya hena undu riu twabuatirira twacokire kuona he gitanga kioire baroti uga aya magurite ri magurire kuma kuri mutumia wa ndigwa no matiamenyete ati mutumia wa ndigwa ucio ni atunyetwo baroti ni gitanga fulani anyita ari othe matunyaga atumia ndigwa indo ta icio ati tondu mandangihota kwirwirira ndangihota gukinyira ndari na mbia cia kuhota kuriha mwaga gucokia indo icio andu turaikara thi ya andu matari na thithi andu matari na guaya andu matamakagio ni maundu maria ma andu aria angi no tumwire atiriri ati thini wa thino turatura thino ndituragwo muno na ria kirege giaku ithu tukoma turi na thayo ni kumenya ati mbeca cianyu iria mwatwikirira tukorwo tukiruta undu ucio utuko na muthenya gutigira ati kira twakorwo tukimunengera ndimwire atiriri ati ari othe maragurire Faraja Gardens phase 1 na phase 2 na tukimera title ciao ni cikuma ci metha-ini ya registrar na nyambe njuge na ni wega ndi registrar pole tondu mugutino covid registrar ya mugutino covid
na I know maybe in 1 week ni gũcokereria nitwena mũcemanio Hawaii na njuge ati all shall be well. All shall be well. Tondari hatĩka-inĩ mũtũrakadari hatĩka-inĩ no tũrakĩmũhoera and all shall be well. But we are doing our best and whatever we promise we must fulfill. Whatever we promise we must fulfill. Na tuthi na nganja na ũndũ ũcio no matter the case, no matter what. Koguo maũndũ mothe nĩ mekwo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Okay. Yes. He mũndũ wĩtagwo Sabrina, aretwo Sabrina Mohammed. Aruga I can't hear. Sabrina ni moyo. Oi moyo. Moyo gaithĩka mũno mũno makĩria kũmuonete gũkũ. Okay. Sabrina, meba pink ni huyo arori ati huyo Farodhi ni mtoto wa Virginia. Aga ni mugeni. Sabrina karibu sana. Karibu sana Sabrina. Yes. Hata Muhammad Ali ako hapa. Ndio huyo Sabrina Mohammed. Hapana. Kuna Muhammad Ali chini yake. Haya. Okay. All right. Anyway, yes. So number 1, tucokia ngatho. Yes. Ni ũndũ wa andũ arĩa maigithĩtie na ithuĩ phase 3. Tondũ phase 1 na phase 2 twamacokeria ngatho. Ũkamacokeria ngatho kũrĩ mũtaũrĩri. Kũrĩ ataũra? Josephine Gĩcũi. Andũ makoa marĩa taũri gũkũ we mataũre piũ. Josephine arauga huyu akona purple amevaa pink ama purple coat is the one who came with the idea ya kujengea mom. Okay. Ati wetagwo philanthropist kana? Okay. Niko athoma. Ni philanthropist ya join philanthropist. You know ya ule Josephine Gĩcũi Niko Josephine Gĩcũi ni mũthũngũ. So Sabrina Farodhi ni huyu amevaa pink purple coat. He's the one who came with this idea. All right. Philanthropist, he has done anyway, okay. Okay. Deure na ndeka cigana. Nitwarĩtie maũndũ maingĩ mũno. Na ndeka 30. Tigarĩte. Tũtũmĩra wega. Yes. Ũmothe na kwari horo. Nĩ kũnina tũranina Faranja thiri. Ũmere ũguo. By the way, we have I think 15 plots nĩcio itigarĩte. Around 15 plots. So ĩkorwo nĩ ũkwenda o rĩu tene tũtanambĩrĩria. Namba yaku nĩ 0729 870 822. Yes. Ndamenya namba yaku. Na ndio yakire ya mutumia 0798 ko hau kire jirani 008 ndio namba ya mutumia 0798 008 Nika kija yakwa yekio tondu yakwa ni huthu na afu no mena watheanĩria point hau ngũriga tondu ari ndiko ndarĩrĩ wikore ngũriga ngũruta atia ndikore kiria ndĩroga kũinũka rĩu nĩkĩo yes tũrĩ marehe haha arĩa magũrĩte mĩgũnda ni one haha kĩganga-inĩ hapa muga no mende kũmũmona muga no mende kũmũona acio wana ko nĩ kũrĩ marimũ haha ogwo ona tukihingũra nyũmba ya Hiramu makũrĩte taito ũkĩrĩa hingũra nyũmba ya Hiramu ũkĩrĩ warĩ kũu na mũtiamuonire na umenye mũgũnda ũcio wake nĩtwamũnengere taito ni ũkĩrĩa rĩrĩa twarĩ na open day yes no akĩigua rĩu haya na ũguo namba nĩ 0729 870 822 tũtigetie buroti 15 inyuĩ mwĩ haha rĩ andũ 15 nĩo tũrabatara peke yake na back to school offer buroti icio cirĩ ada back to school offer 200 deposit no ka 50 sweetheart mwena Eliza wa Narumoro na ni Moras na Mere Furugo Princilla Muthoni Jarangu mwenyewe acio othe rĩ 50,000 tukubuku buroti 15 tuhingire Faraja Gardens phase 3 aiko we hauna no wende gukorwo wi party aria mekuhinga Faraja Gardens phase 3 ugana ihenya uka inbox uganderenda mafu nigetha hingie na wenda igirika na ithatũ no kuga namba yako nĩ 0798 008 008 sawa yes na ni dogo kule mundu akorwo rĩeterere buroti cirĩkũ Faraja Gardens Matu Faraja Gardens ikore mwana wa Matu dakika 45 kuma mwana wa Thika Matu nĩ taũni nene ya mbere ĩrĩa na motungata ta mabengi na maũndũ macio mothe macukuru ũgitĩri Matu Level Hospital maũndũ macio mothe marĩ hakuhĩ na mũgũnda ũyũ koguo njuge ũgera Garissa Road
wakinya Garissa Road ne ukinya Matu ucoke ukinye hare ha county lodge ya governor kana wabici-inĩ ya governor kuma hau ukinye hau Kivandini kuma Kivandini nginya hau nĩ kilomita 4 kuma barabara ya rami project ĩno nĩ mita 500 kuma barabara-inĩ ya rami mũgũnda ũyũ nĩ mwega wa speculation mũgũnda ũyũ nĩ mwega wa kuga atĩ no wenda kũrĩma mũgũnda ũyũ nĩ mwega wa gũikara na maũndũ macio mothe koguo mũgũnda ũcio turendagia 250 no nĩ ũndũ wa back to school offer na wakĩigua cigarĩte broti 15 tu back to school offer nĩ ciringi 200 tu inclusive back to school offer it is 200,000 inclusive of title deed gũtirĩ marĩhi mangĩ ma title ũgakorwo ũkĩruta thutha ũcio yes. Alright, so horo cio nĩ mwega na andũ mathiĩ na mbere na kwĩgitĩra korona nĩguo magavana moiga matirĩ rĩndĩ kũhũrana na covid moiga matirĩ tayari wanakiri hawako tayari kudhibiti covid-19 kwa andũ megitĩre jichunge na kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũruta deposit ndũtĩkĩrĩtie tugĩte atĩ to nginya ũrute wewe ũrahũrĩra na WhatsApp call please tiga kũhũra tondũ nĩ ũratũiya nĩyo 008 you are still asa tiweria gũcio na arahũra na WhatsApp call rĩu WhatsApp call calls ici ingĩ no hinge na arahũra bado nĩ WhatsApp call WhatsApp call no ũngĩkorwo ũhoretie ici ingĩ ciothe no ĩrĩingĩra ndũngĩhota kũ block mũndũ kana gwĩka atĩa no ũmenyire nũ wambe mũrĩ block by the ndatũ ndikona gũka block matiga kũhũra thaa ici tondũ yes Rose King, thank you for believing in us. Thank you. God bless you. Ngero tugana turagutugite atukwira te ciringi yaku safe and we are ensuring everything at maundu mothe no nginya na maundu mothe wigithĩtie na ithuĩ ndugakorwo na wasiwasi ona hanini yes koguo no urute 50 ici ngino ũrĩhe na mĩeri 3 thĩinĩ wa broti ya ciringi 200 koguo thĩinĩ wa ndagĩka ici mwathani tondũ ngũhutia point rĩrĩ tondũ point ici nĩ nyingĩ no hutia point ono korwo nĩ igĩrĩ nĩgetha tũgathiĩ point ingĩ tũga-clarify wega next time nĩgetha andũ amanyite koguo point ici tũkũheaga tondũ in future no enda kũgũra mũgũnda mũthenya ũmũthĩ to nginya ũgũre na Golden Dream no mataro maya nĩ mabata mũno tondũ tũkũheaga me maburi ndũrĩhagĩra kĩrĩa bata mũno gũikara hau tũkwĩra atĩrĩrĩ bata wa kũgũra mũgũnda twĩna itũmi kĩmwe itũmi mũgwanja no tũkũmũhe itũmi igĩrĩ tu tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ici gĩtũi tũkĩhutagio kahora itũmi cia mbere igĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda wĩ wa investment njuge atĩrĩrĩ investment it is a good rĩrĩa ũkorwo investment it is a good passive investment that grows without your active involvement or participation ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa wagũra mũgũnda ũcio rĩ tarĩu andũ arĩa matwĩrorera andũ arĩa tarĩu acio magũrĩte hamwe na ithuĩ rĩ acio me nja wa bũrũri magũrĩte mũgũnda ũcio wĩ wa investment atĩ hĩndĩ nĩ ĩgoka mũndũ ũcio kana mũgũnda ũcio ndũramũ involve atĩ nĩ mbeca cia kũrutĩra wĩra tondũ no hĩndĩ nĩ ĩgoka wendie mũgũnda ũcio ũkorwo baita nĩ kũrĩ maita merĩ ma kĩndũ gĩtagwo investment nĩ kũrĩ active investment na passive investment passive investment nĩyo ndahutia nĩ mũgũnda ũkũraga nĩ investment ĩrĩa kana kũigithia wĩigithagia ĩgatigĩrĩra atĩ ndronekana kana ndũratirwo ũkĩcoka hau mũthenya kĩndũ kĩu kĩrehage mbeca kana mbeca ciambatagĩre kĩrĩ hau koguo kĩndũ kĩrĩa kĩambatagĩrie value yakĩo ukigite handu utegutira ugikuruhania thini wa maundu maku ma o muthenya that's what we call passive investment. Number 2 muthemba wa investment ni kĩndũ tutaga active investment. Active investment ni iriku ni tore korwo wandikitwo wira hago mwisho wa mweri koguo mbeca iria cirĩ mwisho wa mweri ugacibangira na budget ugĩkorwo no ukeyuma maundu mamwe ukigwo gĩkorwo no undu ungi ni horo wĩgie business ati no nginya ni uronekana hu o muthenya no nginya uroke harĩ o muthenya no nginya ukorwo wĩ harĩ o muthenya no nginya utungatĩre andũ aku muthenya nigetha andũ arĩa ni kana nigetha biacara ĩkĩhota gũthiĩ na mbere ĩyo nĩ tutaga active investment. Koguo ni kuri utiganu wa active investment na passive investment. Andu aria maguraga nigetha ciringio ikamateithia kana mahithie ciringio tĩri-inĩ iyo ni twitaga passive investment. Na ndauga atiriri bata wa kugura migunda ri ni uriku iko tũramũhutĩria undu ungi ni ati ni undu wa
wa thogora kana nĩ ũndũ mwega mũno reke njene gĩthũngũ tũgĩtaũraga is the wisest and safest way of acquiring wealth provided when you buy clean land from a genuine company. Nĩ ũndũ wisest nĩ kuuga atĩa? Nĩ ũndũ mũũgĩ nĩ ũhĩgĩrĩru nĩ ũgĩ na ũmenyo nĩ ũhĩgĩrĩru na ũmenyi kana ũmenyo wa kĩrathi kĩa igũrũ rĩrĩa wahithia ciringi yaku tĩri-inĩ tondũ ũthiaga na mbere na kuongerera ũtonga waku kugerera ũndũ ũrĩkũ na kugerera ũndũ-inĩ ũcio wa kũhithia ciringi yaku tĩri-inĩ na nĩ rĩrĩa wakorwo ũkĩgũra mũgũnda mũtheru kuga mũgũnda mũtheru kuga mũgũnda genuine mũgũnda wĩna maratathi mothe ũtarĩ na macira na wagũra kũndũ ũĩ kana wagũra kambuni-inĩ genuine wanyita koguo wa mbere twamba kuga nĩ ũndũ wongagĩrĩra ũtonga na nĩ ũndũ ũtũmaga ũtonga waku ũkorwo ũkĩongerereka nĩ barũthi arĩa magũrire harĩa tuge mwena wa Ruiru kana arĩa magũrire bypass rĩ rĩrĩa bypass yekĩrirwo to gũcuti yacutire mĩgũnda ĩyo yarĩkia gũcuti rĩ mũgũnda ũcio ũrĩa agũrĩte tũgũkorwo akĩendia koguo ũndũ ũcio nĩ waingĩra thogora ũngĩ wa igũrũ so nĩ ũhĩgĩrĩru wa hĩndĩ ĩyo tondũ mũthenya ũmũthĩ rĩ ona kana men hareri-inĩ wa SGR angĩ makĩgũra na kuona no ngĩendia gũikara nĩ ũngĩaci nĩ gũkagĩa value no reri yokire gĩtuĩkania huo makĩamba makĩrĩhwo nĩ ũndũ wa reri kũgera hau na marĩhwo kĩmanjĩka the best investment on earth it is investing on earth the best investment on earth is earth ũndũ ũrĩa mwega mũno ũngĩigithia nĩ tĩri-inĩ na nĩ tĩri guo mwenyewe koguo ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno land does not wither it has no expiry date or expiry period it does not depreciate but keeps on appreciating tĩri ndũkũwitha nĩ ta kũhoha tĩri ndũhohaga na tĩri ndũ expire kana ndũrĩ ta ũrĩa tugaga thimũ ĩno ka expire hĩndĩ fulani macini ĩyo ka expire hĩndĩ fulani ũndũ ũyũ ka expire hĩndĩ fulani na tĩri ndũtwaragwo twaraga garage na tĩri ndũtwaragwo kwĩ makanika tondũ igua na tĩri ndũtwaragwo service tondũ igua atĩ twatwara ngari service itwo wĩiro kana maũndũ macio mangĩ mothe na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ tĩri ndũcokaga na thĩ tĩri nĩ appreciate-aga o mũthenya hutia ũndũ wa kerĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũgũre mũgũnda ndahutia kĩrĩa gwĩtagwo investment tondũ ihoro passive investment na active investment ũndũ wa kerĩ nĩ speculation nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda you buy to sell in future buy and wait but don't wait and buy tiga gweterera gũra ũgeterera handũ ha gweterera ũkagũra maũndũ macio nĩ merĩ na nĩ ririkana kũrĩ mũndũ werire mũno akiuga kũringana ũrĩa project cirathiĩ na rathiĩ na mbere akĩriraga tondũ ciathiĩ cikĩmũhetũkaga tondũ we nĩ gweterera etereire nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩtagwo atwĩrire nĩ athiĩte hathara tondũ atuonaga gatũ assume akaigua ĩyo nĩ ĩrathire ngwĩre ngai gũthiĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩyo ũrona andũ makĩgũra ũkona andũ magũrire we ndũragũra hĩndĩ ũgagĩcoka kũrealize nĩ aya makwendagĩria rĩ to be too late na ũgakorwo wĩ mũcerere kũgũra na project rĩu mũndũ wokire Mani Gardens ĩgĩthira ndagũrire Masinga Plains ĩgĩthira ndagũrire Faraja 1 and 2 ndagũrire ĩgĩthira rĩu thaa ici Faraja 3 tũgĩtigaĩte buroti 15 mũndũ gwĩtwo Grace Wairimũ na ciĩ kũrĩa matu irorete gũthira rĩu rĩ he mũndũ kũiga ire ndamuonete ngĩcoka ngagĩkorwo itarĩ WhatsApp ihinda inene unaona so na kwaje ici mita 500 kuma barabara ya rami 500 ati we mũgũnda nĩ ũrona ngari igĩkĩra buy and wait don't wait and buy buy and wait don't wait and buy tugethere mũgũnda wambatagĩra land appreciates na thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 o mwaka land appreciates with 60% 60 to 100% each and every year or per annum na njuge atĩ is the easiest way nginya gũtuĩka landlord why ũgũraga blocks cigana ona tarũ kũrĩa acio maragũra 2 kũrĩa acio maragũra 4 kũrĩa acio maragũra 6 mũndũ ũcio agacoka oke endie 2 ambie gwaka ici ingĩ na ĩyo ĩngĩ agĩake hake ha gũikara so it is another way and the best way to become a landlord
don't keep your money kana ndokae kuiga mbeca ciaku thini wa savings kana ndokae kuiga mbeca ciaku bengi tondu bengi ona ungithi kuruta muthenya mothe uratigite cigana ona ugacoka ukore mbeca ni ciakorwo cikinyiha koguo no ige mbeca no menye tere ni undu wa kindu gitagwo inflation no menye the story turathaka thini wa 5% na ni rakiona nginya turahingũrio kamurango wa guthii na mbere gukomba na ni rakiona uria maguta actually muturire wa batirite na maundu maingi makabatira thini wa ya kibeca ri riu turari horo igi inflation kuga atiri no ige cigi ngirigana umuthi na ugaciruta cirio gusta kuongererwo naki na kana cinia nini ni warike gucikia bengi no ngecigitha tiri-ini turore magurire ona he mundu wiga tene matu maga 60k ateke he mundu wiga matu tene maga 60k by the way irorete magana matatu actually tereke ngwire na nikio rona taru tukuruta taito ri taito tene rari 20000 thaa ici taito ni 30,000 kuruta taito imwe is 30,000 ire twarehe kwa county kana ire twarehe kwa migodi ni 30,000 niko tuga tutugiko twina project exclusive of title deed tikera twaredia inclusive of title deed ni 30,000 ukacoka kuruta njuge atiriri ati wahutia ki tondu wathi kwa horo wigi cost yes kuria kundu guthia no no go by matu iguritwo ni gikuyu yes I'm telling you in the next 2 or 3 years kou ana mita kugwetwo akiriga undu raithi tuhorire thaa ici ri value ya broti thaa ici iria nini muno ni 100,000 turatarirwo na rate ya 4% koguo ndiakho mathabu mau wona tukiriha kore kwa migunda ni kuri kiri consent koro from 10,000 to 15,000 ni kuri horo wigi tagetoka tariro riri rate ya 4% no menya broti thaa ici matura atabuna 300,000 per plot. Can I tell you one thing? Do you know tari wa ndogire manager marenda migunda ya raithi ndeci thaa ici migunda ya raithi iria kuhiriirie Nairobi ni matu ni aigana muhurire mukaja vau thia migunda ya raithi ni gukungingirira mugunda ya raithi where ona matu ni ko by the muone ajira tu ni ko thaa ici ngithie nyona mugunda wa 200,000 and the best thing na matu ni atiriri ni kundu ni handu hakuhi ni handu tuthiaga thini wa ndaithi ni hahange hakuhi ungiruta mugunda wa raithi thaa ici tiga matu mundu ni ajire so taru thaa ici rate ya ndiko ndaigua rate ya broti imwe value ya broti imwe matu engiri magana to twareha 4% tondu na Machakos County ni metropolitan na ni undu oguo value ya kabata koguo land rate ni 4% koguo gitara 4% ya 300,000 tigiri 12 ikira consent ikira cia surveyor koguo ciro ikira cia cia surveyor ikira cia land register na ile ci toranagio hau turareka turareka teto mo 30,000 so tugethere nikyo tukuga ati kugura mugunda is the safest way ya to become a landlord na number 2 it is ndukae kuiga mbeca ciaku bengi kana save bengi wige account ini tondu uria cikaga ni undu wa inflation mbeca yo ni value ya bei ukorwo ikithie na mbere na kunyihia tondu kiratu kiria turaguraga ngiri kiratu gukire ma ngiri igiri koguo wena cingi ngiri kana rimwe kana wena cingi ngiri 10 ni urakorwo wena cingi ngiri 10 ukagira shopping ukarigwo niki wagura baki nyumba kiyora gitu tutundagura wana ni ngiri 10 watumira ukaria gwitikia ugu ni gukurathi so tukwira atiriri follow government projects tondu devolution kiruta mafarfara bypass mathukuru hospitals government offices they are the alternative ya kundu kuna ndio kore tugutwaraga tugutwaraga githaka-ini by the way tugutwaraga kundu kwina andu tugutwaraga kundu ungihithia ciringi yaku ni akore kiambata hau na hau niho thini wa maundu maria meri ngukoretwo tukwaria ni motwaria tori horogi investment na speculation mo mange mugwanja tugenda tukimahutagia ni manana tuga mari next time na andu mathikiririe muno sessions ici ni cia kumateithia na kumahingura na kumuonia njira na nigetha mundu agitunywo ni kwiyendera so tugukinya hau na tutanakinya ni tukugite tutigetie broti 15 broti icio no ithirio na tuko wa muthi uguo wero iga ngurariria ngahura thimu anga Friday please hora thaa ici tondu broti icio 15 thi nyingi ndona he mundu kugite atumirwo taito mafu he mundu nguonete oiga atumirwo mafu message yo ni igitukanire ndie ngumionete ndagika cigana good no riu ni okay inbox gucine ho hega makiria mohe namba yaku Elizewa na rumoro ngiheranga namba ri we ureria kabogia guri ngiri 35 gura thaa ici ingĩ magana meri
Tondo ihinda riroka ndimwira atiriri uria governor ogote mutu because niguo kiumagara akiumaga tukiuga ni agacoka guka campaign uria tiga Machakos will never be the same again. Ni uraigua the only county government yakite state roads yakite county road ta uria tuga ati Nyeri ni kuri state roads the only county yakite county roads so motungata makareo hakuhi nawe no ria atiga aba kiondo kia Machakos county my friend ando we uraiga ngiri 35 koguo ndu ikorwo kiura ni kuri mundu igatirire mugunda ni uteaga mugunda nduteaga tondu kuri mundu igatumuhe factors to consider tondu wa mugunda ko depreciate land does not depreciate land appreciates day by day mugunda no value abatagira teri ni value abatagira nikyo igwa makiuga wale ngiri 35 muthenya muthe ni kuma ngiri 300 na ni ndamura ati mugunda tha ici value Withie gutwara taito uraheo na value ya ngiri 300 koguo urahea 4% which is 12,000 watana ni mbeca icio ga ngiri 30 so mugunda nduteaga mugunda kwa batiri wa batagirio na ndwara gihoro igi factors to consider dekeri nacio ndwari ithatu factors to consider when buying land number 1 ni kindu gigwitwo health kura thi kugura mugunda ri mwana ngi yuhotu koi kana ngero tugeto wothe wa kindu gigutwo urigitire ni ukuona that is one. Number 2 factors to consider when buying land odo akeri ni okoro kindu gitagwo education kuda tora mwana wakwa kana ku tugithame kumatwe no tuthamire mwana wakwa no ona githomo tatu mwere terere project ni ya Matu Faraja Gardens phase 3 1 ethiro kire ni mathukuru mugwanja kwena Motomaki primary Motomaki secondary kwena Kavoya primary kwena Kavoya academy mathukuru macio mothe mathirokirie mugunda uyu so riria ukora kugura mugunda ri onawe ugitwara mbeca kuhithia ri ndoraga hare wathi kuhithia na ndu mwere atiri taru aria magura ngiri 35 gutere macukuru gutere mabarabara thaici turiinge horo wa mita 500 kuma barabara na ndimwire kwina neighbor wakite gorofa imagine a neighbor wakite gorofa ati we mugunda ni uramuona neighbor we hare barabara akite gorofa ndari horo aigie tukiri horo igie mugunda ucio ni mugunda ini umwe na ndimwire thirikari ni irongere value mugunda uyu ndamahurutire Saturday thirikari ni irongere value mugunda uyu tondu mutation ya thirikari ya gutema barabara ma thirikari ni iraumire na mugunda uyu ni uraheirwo value handu turona kaya hatangigera bara ati haroka haraheo barabara ni thirikari konde muri atiriri hau ni hega muno ukoro gitengera muthenya umuthi kogo tukirikirire muri atiriri tuta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited twihaha to bring sanity na twihaha ukoro twikwira atiriri ati ciringi yaku ni ya bata muno makeria riria wameigithia tiri-ini na tukwire ati gutiri hindi onemo wakoro gite ciringi yaku ni ndo kindu gitagwo tiri ginekireria 0729 870 822 kifogo mugwanja igire kenda inyanya kifogo inyanya mugwanja kifogo inyanya igire igire 0729 870 822 Faraja Gardens phase 3 itigarite broti less than 15 plots istigarite koguo ni wihike tugutumira mafu na tuthia site visit o muthenya wa Saturday tugutumira mafu wantu gutumira mafu ukoro gicagora broti yaku wina tukweta kahinda ga kuriha o kahora ni undu wa mundu ngira kuriha o kahora mundu ngira gwibanga thini wa muture no gwibanga mundu uraigua mbeca kwa stiganete cia kura ngiri 200 na tu munete ngiri 200 ni inclusive ya title deed koguo no rehe ngiri 50 icio ingi tukuhe kahinda ga kuriha nginya meri 6 no rehe ngiri 50 icio ingi tukuhe nginya kahinda ga kuriha nginya meri 6 ko tumucokere ngatho inyuothe may God bless you gewe mwamonekane gewe mwamuhotane kure mwandikitwo wega wa Ngai utore muiganite na favor ya Ngai utore iguru ryanyu ucio mwandikite esire kumufuta akona ore agithondeka hathara ni rwa gufuta ni to ihoreto kuhoera na wigite biacara yaku ri iro tore ya kirathimo Ngai ure uheana favor aromehe favor aiko wigite na hare thutha ri Ngai ure ya utumaga na kure thutha kuonekana gituma building yo yako ri Ngai ucio twagutumira customer Ngai ucio guturi orotoro mekete baita na Ngai omwe akohithe ona hinde ni ria corona ikuo by the way murimu ucio uri kuo no Ngai turamuhoya atuhithe no ni wega muno tuthi na mbere kumenyerera. Okay, thank you so much and God bless you. Na thank you kuri acio maraiga matumirwo mafu no na andu eri sofa maraiga matumirwo mafu immediately after kurikia tuko tuigwikiria mafu torieri igetho hota gwicagura. Thank you so much and God bless you.
Na Grace Wairimu, you are a proud a proud client. Thank you for believing in us. Thank you.